Sasa tunajua kunguru wakina nani. Kitu nawaambia hao ng'oo. Nipe wiper. Munamwaga mukionoria. Unapiga mzee wako. Wewe ifikiria yako iko sawa. Muulize nyumba zikigongwa si ukimau. Wiper. Managi na isha jamaa cia kiumia. Jetagwo Mwaura wa Wanjiku na maya ni Managi na isha jamaa cia kiumia. Na kiumia giki kwina mwalimu wa Sunday school uraikirio ngono agikuirwo kuhahama imwana nini kimwiri. Athia agacira he ingirai ndimuhe kindu gia kuria. Ciana cia ingirari agathi agaciruta nguo agaciringiria te he kindu aciringagiria tari juice agacinyita na aracihuthira na guku thutha na hende akunyita nginya 2-3 rita rimwe. Na mumenyete atia tondu ciana ici kira gitumite tumenye oguo ri mwana uyu ri arahota atia kunyitwo muthi agaikara ta kiumia kimwe kana thikũ 3 agacoka kuona ndekwira muciari hau ni haritu. Riu uguo niguo abundithĩtie ciana ici na ni acingĩrĩtie ũndũ ũcio hakiri-inĩ ciao biũ tondu rĩrĩ mwana nĩkĩ kĩratũma atĩ ona agĩkumbũrĩra no mũhũrire biũ nĩgetha akumbũrĩre ũrĩa ekĩtwo. Nake nĩ athũkĩtie ciana ici. Riu ciana citũ rĩ tondu athũkĩtie kuma ciana kana ka mĩaka 7 nginya mĩaka 13 rĩ na nĩ hĩndĩ tombo wa ciana ici ũrakũra rĩ githĩ ndaruta ciana ici atĩ gũtikomanagio na atumia gũkomanagio na arũme mwana ũkamũruta atĩ ũndũ-inĩ ũcio. Na tondu nĩ araikirio ngono rĩu rĩ mũkwenda atia ithuĩ tũrĩ aciari warubaga twetere tuone thirikari ĩno ikinya rĩrĩa ĩgũkinya. Na atirĩrĩ we nĩ arĩ mũtumia ndarenda mũtumia we tondũ nĩ tũgĩpererezete na tũkamenya nĩ ateire mũtumia wake na ateire mũtumia wake nĩ tondũ wa mĩtugo ĩyo tondũ mũtumia wake nĩ aregire mĩtugo ĩyo. Rĩu agĩkĩona hũgũkĩrĩ arũme akĩingĩra kĩama gĩkĩ gĩa siwage. Okorwo nĩ mũndũ mũrũme arenda nĩ ahikie mũndũ mũrũme wĩna nderu marutage wĩra ũcio no ciana citũ nĩ acitige gũcibundithia mĩtugo mĩũru. Nĩ ũraũmbũrire ndeto ĩno. Kwĩna kimwe kirararĩte kuo kwĩna kimwe arararĩtie nyũmba na rĩu kĩu hĩndĩ rakĩraririe nyũmba kĩu nĩ kĩraugire gĩtikũhitha kĩu nĩkĩo kĩrehe mobilize ici ingĩ kĩraciĩra mũndũ no nginya tũmumbũranie na ngoigua nĩ aciheaga mĩkana cingiumbũra agacira mwana mwera aciari anyu nĩ ngũmũraga na wona mwera aciari anyu nĩ ngũmũroga koguo nĩ mũndũ wĩna mapepo maingĩ mũno mũtwe-inĩ wake. Ũcio nĩ athũka na kurari na pastor ũngĩ ũranyitũkĩtio na mutumia wene. Hata amepatikana kwa nyumba ya mtu akishiriki ngono na bibi ya mtu. Mwenye hiyo nyumba akuwa hapo. Sasa kufika huko hiyo pastor aliokolewa akaenda. Sasa baadaye tena amerudi kuonyesha kwamba kuna kiburi na amezoea kuja hapo na analanga na hiyo bibi ya mtu hapo. Rĩu mũkwendaga atĩa nake? Jamaa angefaa kupata kichapo cha umbwa lakini kwa bahati mzuri hatukuweza kumpatia hicho kichapo. Aratwiranirie na muthuri wake amenya nĩ athiĩ wĩra aramucoka na thutha. Kwa sababu ni kitu ya makosa sana watu wengi kama hao kuja kuona mtu mzima kama pastor na gari kama hii kuja kulala kwa mwanaume mwenzako mchana na mjamaa ameenda kwa kazi. Aya atungatĩri nĩ marathũkĩrie rĩega marĩtwa. Mapasta wako na tabia mbaya. Mapasta mrekebike, si kusema ati Roho Mtakatifu na mnataka Roho Mtakatifu tabia mbaya. Mũmbunge wa Ruiru na mũmbunge wa Thika marĩ ndũgũ ya kuumaga tene. Wakati nilikuwa chini sana, wakati nilikuwa na matusi mingi sana kwa sababu nimesimama kiti. Nilikuwa nampigia nango, namuuliza Alice, mũndũ agĩtoma marana nĩguo hikĩte na hinyarĩ. Mũndũ ekaga hapo. Na akiaga kwĩra atĩa. Alice alikuwa ananiambia usijali, haujaitwa ile kubwa. Kabla ningojea niitwe ile kubwa, watu wa Ruiru wakasema ndio huyo bunge. Kwa hivyo siku wakĩrĩ na ihinda iritũ. No mwalimu nĩ ekũrĩtie rĩrĩa mũndũ etereire mwendwa wake rĩ harĩ kĩũndũ aiguaga. Mwalimu aliuliza ati saa ile uko katika hiyo hali ya kugojea ile mambo ikuje unakuwa na mastimu si ndio? Na ni ukweli. Uigwa katokidiwe ile geti mani wewe oka nini oka unasikia kwa sababu ya hiyo si ni kweli? Tamatare. Kwa hivyo ukisikia hiyo it is not abnormal lakini you control yourself. Si ni kweli? Mahiohoro ona thibitarĩ ndũĩ kũrĩ na arigitani maramba kũgonia atumia. Nĩgetha tũtigagĩthiĩ gũkĩrorwo nĩ andũ arĩa marathiĩ gũtũrora magatwĩka atĩ kũrĩa thibitarĩ ithe tiguo acio wĩra wa ũrĩa wale walituangalia alafu anatuingia ndani. Nĩ mehũge thibitarĩ iria marathiĩ. Sio ule daktari ambaye atanitesa sindano alafu nilale na yeye aanze job. Unaona? Si mnajua hivyo? Kwa hivyo lazima tuangalie ni daktari mgani anatuangalia. Nona kũhana oro ũguo mheshimiwa Ngũigua nĩ wendaga kũruta nguo rĩrĩa mũthama atuhũkĩte mĩario ya ũrathoni kana nĩ atĩa gwathiĩte. Siku hiyo tu nikaumwa na nyuki mahali na nilikuwa naongea hiyo mambo.
Nikaumwa sana, nikashika nguo kidogo kwa sababu nilikuwa nimeumwa nini. Tunayaona andũ agwitũ githe mũkĩone njoke yanũmire kaũndũ kau ũguo i ene nĩ managĩ na icanjama cia kiumia. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kwĩ maũndũ na hĩ nĩ managĩ ma kiumia.